Asante, niĩ ndĩ Thika taũni na ũmũthĩ ndĩ na mũirĩtu wĩ haha na ndĩ na mũtumia onake ũrĩ haha nani na ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie nao manjĩre kana hihi nĩ makoragwo makĩheo gĩthomo gĩa kũigana kĩgiĩ cancer ya njĩra ya ũciari kana hihi nĩ mabundithagio ũrĩa mangĩhota gũthiĩ magĩthimwo mamenye menayo ũrĩa mangĩhota hihi gũkĩgitĩra gũthiĩ thibitarĩ gũthondekwo ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũnjĩre kana maũndũ maya mothe nĩ mũkoragwo na ũhoro ũcio. Hama rĩtwa njĩtagwo Kate Mũiyũro na reke njuge gũtirĩ na information ĩheanagwo atĩ ũrĩa ithuĩ twĩta airĩtu atĩ mũndũ abataire kũmenya atĩ ena mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari na koguo no nyende gũikia ihoya kũrĩ arigitani na andũ arĩa othe manyitaga itemi thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ matũhe gĩthomo kĩiganu tondũ andũ aingĩ mamenyaga rĩngĩ mũndũ ena cancer ya cervical cancer rĩngĩ already mũrĩte stage 4 na koguo tũngĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ici nĩcio ndariri kana ici nĩcio signs and symptoms of cervical cancer hihi andũ aingĩ matingĩkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ. No urie honge citiganĩte rĩngĩ kambuni iria ciandĩkĩte andũ matiganĩte kwĩna atumia kũu mandĩkĩtwo onokorwo nĩ thirikari honge citiganĩte makanyitanagĩra na mathibitarĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ moka gũthomithio maũndũ maya. No njũrie andĩkani arĩa mandĩkanĩte na tondũ nĩ tũkĩandĩkaga atumia nĩ twetĩkĩrire gũthoma na koguo position nyingĩ nĩ ithuĩ twĩnacio thikũ ici koguo no njũrie arĩa mandĩkanĩte nĩ maheanage kanya na kana makanyitanĩra hamwe na arigitani gũgakorwo na screening kũu akorwo nĩ ta mawĩra-inĩ gũkarehwo andũ arĩa marathima andũ mĩrimũ nginyagia atumia onakorwo nĩ mĩrimũ ya cancer kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku reke rĩu twaranĩrie na mamu haha onake agĩtwĩre hihi kana we nĩ akoretwo na ũmenyo ũcio wĩgiĩ cervical cancer. Tagwo Helen Wakĩgia nĩ tũkoragwo na information ya cervical cancer no andũ aingĩ arĩa mekũrĩa macinani ndĩciragia mathikagĩrĩria radio makagĩa na information no niĩ nĩ njũĩ andũ atumia aingĩ nĩ mena information yo but maregaga gũthimwo cancer nĩ ũndũ wa process karĩa gakoragwo ho-rĩ nĩko kau gatũmaga atumia makaigua ta culture yao ĩtaramatĩkĩria. Ũragweta process ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa nĩkĩ andũ mekagwo magĩthimwo nyamũ ĩno? Of course ka process gaka gatikoragwo ge gathaka tondũ no nginya ũgĩthiĩ ũrute nguo ciothe makũrore na kũu thĩinĩ na haha nĩho atumia maiguaga guoya ti ta ũrĩa HIV ũngiuga no ũgĩe na self test ĩno no nginya ũkorwo na mũndũ ũthomeire ũhoro ũcio tondũ liquid ĩrĩa kana mucus ĩrĩa he kara ĩrĩa ĩtũmaga ũkamenyeka kana nĩ no ũgĩe cervical cancer na angĩkorwo ti mũthomu-rĩ mũtumia ndangĩmenya koguo tũ encourage atumia mathiĩ thibitarĩ matũngane na andũ arĩa mena profession arĩa mathomeire. Rĩngĩ atumia arĩa mena ũmenyo makĩria nĩ arĩa me mataũni-inĩ kũrĩa icagi-inĩ amami aitũ acũcũ aitũ tũirĩtu twitũ mabatiĩ gwĩkwo atĩ nĩgetha nao makĩgĩe na information ĩno. Information ya tũirĩtu-rĩ thukuru-inĩ nĩ tũthomithagia reproductive system no tũtikinyaga handũ ha gũthomithia mĩrimũ ĩrĩa mũndũ agĩaga ya cervical cancer tondũ ĩyo nĩ reproduction koguo no mathiĩ form 1 to form 4 nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo mathomaga maũndũ maya no atumia aingĩ arĩa marathiĩ thibitarĩ tondũ thibitarĩ cinginya gĩcagi mũtumia no egwatirie atĩ ndangĩkorwo amenyete ũhoro ũyũ na no arĩa makĩgĩagĩra ciana mũciĩ mũndũ atekwenda by the way nĩ ignorance mũndũ ũrĩa ũraignore otherwise thirikari itũ ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩtengete maũndũ ma cervical cancer na magathomithio mathibitarĩ-inĩ wa atumia kwaga gũkorwo makĩenda nĩ ũndũ wa ka process. Okay, nĩ ngatho mũno Helen nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika gũkũ kariũa karacina gũcina no tũgũthiĩ na mbere na ũkĩruta wĩra ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.